Karango Mũraya rĩu nĩarĩkĩtie gũkorwo akĩaria thutha wa gũkorwo atakwaria ndeto ciĩgiĩ kĩhiko gĩake marĩ na Triza, na before that mwĩroreri ngũmenyithie atĩ rĩu Waithaka wa Jane na wa Jane Brothers marĩ na kĩeha na maithori maingĩ, na ũũ nĩ thutha wa gũtigwo nĩ uncle kana mama wao marendete mũno. Waithaka wa Jane akorwo akĩrekereria mbica ĩno ya mama wao mũtambo-inĩ wake wa Facebook na kuga atĩ rest in peace uncle until we meet again. Na mũndũ ũtoĩ Waithaka wa Jane kana wa Jane Brothers makoragwo makĩina nyĩmbo cia gũcanjamũra andũ na makĩria magongona-inĩ matiganĩte oro hamwe na mĩgithi-inĩ. Mafans a Waithaka nĩmakorwo makĩhutio nĩ gĩkuũ gĩkĩ na gũthiĩ thĩinĩ wa comment section kũmĩrĩria family ya Waithaka, na ngũthomere imwe cia ndũmĩrĩri iria makorwo makĩmwandĩkĩra. Condolences to you and all your family. Rest in peace. Sorry for the loss. May his soul continue resting in peace. My condolences to the entire family. Na kuma ũguo gwa Kikuyu Hot News TV, tũkĩũmĩrĩria Waithaka wa Jane na tũkĩmwĩra ihinda rĩrĩ agĩe na thayũ kana magĩe na thayũ meta family, na may his soul continue rest in peace. Na tũgĩtigana na icio tũrore ciĩgiĩ Karangũ, kũrĩa Karangũ rĩu nĩarĩkĩtie kwenda kũmenya kũrĩa nickname cia marĩtwa make ikoragwo ikiuma, akĩandĩka o page-inĩ yake ya Facebook na kuga atĩ nilisikia Muthoni aka Baby Top akiniita First Corinthians. Haya majina mnatoanga wapi? Na mafans a Karangũ ndagĩka ĩyo nĩmoneka gũkenio mũno nĩ kĩũria kĩu, na Baby Top nĩ ũmwe wa arĩa marespond kũrĩ Karangũ na kũmwĩra atĩ Taban Young, our child producer ni Gatonye, na pia yeye alifikiwa. Karangũ akĩoneka gũthiĩ na mbere na gũcokeria Wakĩrumba na kũmwĩra atĩ lakini kuna vile nataka kuongea na Gatonye but hashiki simu. Ũngĩ akamwĩra ũcio nĩ wĩra wa Chef Gathemba. In addition to this, Karangũ nĩarekereria post ĩngĩ na kuoneka agĩkĩrĩra andũ mũkana mũhiũ wa kũmũmandĩka kana kũmũtua marĩtwa mangĩ mataramũkenia, and this is what he has said. Today being the last day of March, may all these funny names that you have been calling me end with this month. Marĩtwa marĩa agĩkoragwo agĩtwo nĩ ta Karangũ, First Corinthians, Taban Guy, Karangũ Young na Wamtol. Na in addition to that, bado nĩongerera na kuga atĩ from tomorrow 1st of April, please address me by my names Mr. Karango Mũraya. Agĩtag Chef Gathemba. Na ũguo nĩguo maũndũ makĩhana mwĩroreri wakwa wa Kikuyu Hot News TV. Remember to subscribe for more updates.